Hallelujah. Guy. Yes, so that is a good message. Yes. Ati wanaokudharau siku moja. Jehova gikinikira ihu. Watakusalimia kwa sawa hii? Desete. Nyoka. Nedakamu. Umete ko? Nyumete kuraya biu. Na ndugagitura mene. Mene no ikiria. Cokaniriria kuona tumaguru. Yeso. Iyo ndio. Nyoka. Nyoka. Ati ukumete ko? Gumite kaunti ya Nyeri. Gumite kaunti ya Nyeri. Nyeri gukihana atia? Nyeri no mbura. Ne kuraura? Nyeri mbura ya ikuo ri. Ona ni roragire huka. Gukua ku. Kero ikumye mweri. Ni roragire huka. No ndo Nyeri ndiramenya ni marangana. Ni maramenya ura ndiroiga. Riu toro mbura eno ya ira pa. Huka sikwalite ki? Sikwalite hivi. Riu uri. Na watikwendetie. Na maiga ni Januari. Riu kaija katiriri. Aramunia ti Januari. Ti Januari. Ya mura. Ura. Huka ri. Rathana. Huka ni mari tethi. Na mai ni meguka. Kunika indo iria. Na to indo ginya huka we mwene. Marakunika indiriko. Kuisha. Mareyuwa. Bure ura pa. Bure pa. Ligana. Tutoka kurora ri. Huka ni kuire ngoro cia inuka. Ne kuire ngoro cia inuka. Ne ngoro yaku. Ne ngoro yaku ri inuka. Na riu ri tukoe kinyanya na we muthaka muno. Thank you. Riu ri no guthondekirio. Ni moko. By grace. Baku? By grace of God. Yo. Aya kaingire rureke tuko tugikumenya uyu wintu nake etagwo kinyanya mwireri wa Njata TV tugakunyita ugeni thiini wa tafarira ya rucine rwega no muthe turako tukiariria uhoro wa taranda cia mwanya na kuriski muturire-ini ate ndungiriski muturire-ini mama no utiganirio guo nigetha wone kindu gia bata na iroto ciaku ikinyanire muturire no nginya weke kindu gitagwo risking na nikio tuna mundu wetwo kinyanya ri kinyanya stay a woman by day tomato husband by night nao yo shokera ate gwera muturene mixi a woman by day husband by night kwisha wewe mwenye tio tuku na reketa na kumenya maretwa maku ari maretwa maku ari kinyanya na jarirwo na guko ni makejo muno guciarwo ni thibitari washirwo thibitari kurererwo ni rari aciari aku maikaraga ku aciari ko maikaraga mucie ka mucie mucie wanyu eko mucie bitoe na guku mugunda-ini guku mugunda-ini kinyanya cokerie kiuria ndirakuria kana uthie ni ubatie tondu ri weri aciari ko maikaraga ku maikaraga Karatina tauni buroti buroti duwe ni maika anika uri aje maikaraga mugunda-ini wow nithekio ni waganuo na riu ri wetirwo kinyanya riki ndetirwo kinyanya ndwaru rwo korwo kinyanya na ni njendete nyanya muno ya kamongo to ndendagia tumatumbĩ uguo I love nyanya riu ngitunga rwimbo to kinyanya wira kinyanya ndugitugothere hanini rwitagwo riri ari guku ngoinga ndina kĩhaĩ nĩ ũndũ wa mbeũ njĩthĩ ndĩtuĩkĩte ya gũkũra ene rĩa yaruruma ti ciothe ikinyagia mũndũ kũrĩa arathiĩ na gĩkĩ kĩnyanya gĩakwa komai nĩ gĩtũmĩte andũ aingĩ moranwo na Ngai nĩ gĩtũmĩte andũ aingĩ macokio kwa huko ngoria no kwaga thuti ya gĩkĩ kĩnyanya na ngorio ngũithwo ithagu-inĩ rĩa muonokia ndakwira wena morori man thank you hi na riu twende kumenya atiriri kinyanya ri wamenyirie atia hihi no undu uyu wi thiini waku horo uyu wa gukorwo ki act undu uyu wa thiini wakwa ni kiheo na nguku mucunu ri icia wi mucunu ndembagia ate gutuika mucunu ya neneha yumaga itumbe-ini mucunu riu ni ndĩkiria ndina kiheo ndina gitalent niguo wekorire wina kio tondu ngeretie maingi magakoma kirema kathi uguo tumarine twingi makarema no ru thaici I know who I am na riu twende kumenya atiriri kinyanya athire thukuru ku thukuru na tie mwe thukuru thomete nyingi biu tungigitara na ri 1 2 3 nginya form 4 icio no thukuru riu tugitwira kia biu cukuru uria wetagwo cukuru ya mbere yetagwo Mbaũ-ini ya keri yetagwo
Kimende. Hai. Ni. We nama. Ni dukanu. Ai, na riu ri, kinya kirathi kiriku. Wari kia thukuru. Kirathi ndakire kira gikinyagu. Na nikio kiriku. Form 4 ini. Ndakire form 4 ri ngirora. Ngiona ndathoma githomo giothe mwana agathoma ki. Ngitiga mwana akamari akoerera. At least na gya guthoma. Yes, no dina kila kitu. Na riu ri wari kia aya. Degree. Wena cio? Wanyitire warikia form 4. Tore mundu ina PhD ri na degree ri nionaga mbia. Riu ni tore nyona mbia. Ndigina ci. Ukire nacio. Na mundu akora kama PhD ni mimi? Pengine ana degree. Kogo ina PhD. Ina PhD. Pengine ana degree. Na riu kinyanya ri warikia thukuru ri ona ukire na PhD yaku ri ni wero ri kwambirie kuruta. Kai wero rarutie kuruta ni muingi. Turara rarutie kuruta wadambire kuruta wira wa mucii. Witu. Pakurithia. Ng'ombe cia muthe. Ni akuhea kindu. Ndakire aku. Kudare ho nada. Wai maroru ukaria, ugithie roru ukaria. Mucara wi ha. Mucara ni irio. Mucara ni irio. Aya, na riu ri. Awetia wano. Wauma hau tunda kumenya kawira karia gaku ka mbere waruti ati ni nona mucara. Guys. Wira kwa mbere riu ni gurikuni. Ni wenda na tamaira maingi. Wa mbere wakwa wa mbere kuyandika nini ni kwendia matumbi ma mbuiru. Nimo wendagia. Wendagia. Wendagiria ku? Kiambu. Okay. Kiambu andera kugithiga. Kicomoka. Ndio ndabiri kuyandika. Kidogo. Ukiona matumbi matironia kana ngona matumbi mebia fata no kwitikira. Na kumenya kununa. Tiro tari best. Alafu ngigithio uguo kidogo ngai anyabararetie. Haya na riu ri twenda kumenya muno haria wakiambiririe trade eno yaku na gugutwike atiriri bethe kinyanya ukoragwo riki mutumia ka muthuri ni god mix. Nikada kuna githugu I'm a woman by day, a husband by night. That is nature. Na riu ngorie ri atoguthie handu ri aikone kioro tuga ni event ri thia ciro cia tumia ka cia thuri atiri no kuria kioro ri andu ngi majuragio guo ati thia kiro kia mutumia kana kia muthuri. Let me tell you the truth direct. Kioro ni kio ni kioro kiria gitari na mundu. Yeah, toro na musiri. Gwito musiri ndakorire kero kimwe. Kyo twathiaga itho. Ija muthe. Oya kaji ko jora wacho rigeire. Na mami wanyu. Ana wako baga. Ende kuo. Achawa mukolo. Kiume. Ruma ndo macho rigeire ni taoni. No ni fati kumenya kero ni giki. Ni kimwe. Orika. Karabake. Ginyanya kuria ri wa tuire aya wina mashina kage. Gatho kagenagiria riri karuta kabira wako thaa ciothe. Wina arutu no tari. No nginya gagucine. Wena cio kana otari. Gagucina gapiu. Wina arutu no tari. Getagwo kashina ndutu. Gashina ndutu, gashina ngage. Gashina ngage. Kabisa. Na nikega fiyo na tutire goro wega watu ni affordable tutikoragwo goro. Niguo. Haya muhuri wa bica ni aronia turato magoro wina tuwe twega fiyo. Na watiga githukia magoro ngai. Ni bombathi. Wewe. Na riu kinyanya ngenda kuria atiriri gwatwikiri atia we ni ukwambiriria gwika mithako eno ya gukenania we mutumia yetwe mundurume wairigwo niki undu uyu ni koragwo thiini wa mundu tondu ndungigerekania na ng'ania wikaga undu thiini wa niguo na ni undu ni ndwendete piu tondu kuwika uri ni undu ndaigura thiini wakwa niguo kwenda uhoro wa madem wikara na atumia madem ni umendete fiyo sana ungena njoko taraiguithania na mirari ina kanyama aya na riu ri hihi uhoro wa family wambiriria kuruta wira uyu ri kana wikagira uguo wikagira ri hihi family yaku yo yakwiri na njira riku hamwe na mamu wanyu he kundu nduraga njokagira family yakwa ri ni understanding tondu ni moi wega ngwiraga muthuri ti nderu muthuri ti ati ukorwo na utambi na ciana itiraria wife in house. Let me use English. Yes. Mutumia thiini wa muci ndaroraga unene waku ndaroraga uthaka waku aroraga how you
committed in your family. Arora goria we ore committee. Arora go mwetirie agwiti akona murutire waku. Na nikyo nderi andu turari athuri makoragwo kindu gitagwo we bridge ni maundu-ini mothe. No ngithio thimu ikiro mutumia ndenda kumenya ati hana atia bata no iganania gikiro kiria arenda ndenda ndatamburaga etia cia kuria ihinda etia cia njuiri inda etia cia shukua etia cia ciana shukua ni wona ngi mangiuka oe we ni wewe tondu ona ng'ombe nditamburaga muguri itamburaga mumutwiri. Bwana asifiwe sana. Asifiwe sana. Hallelujah. Hallelujah. No ndukajetie muhothi ndirebia. Lure. Waririo horo ati wa mutumia etie shukua. Ni ore people? Yes. Haya. Yeah, no getha gwetha mbia ore muno gwetha mundu uraria. Ndongetha mbia na okiage mundu. Ni onya. Kaba kwaria ma. Na ciana ndi wa nyingi. Ta twendi uguo. No iria ciekuo. Icio twedi ciana 18 cia YouTube iroka igire nicio cimta ironeka nicio rehete kiria wotete icio twendi ri ni invisible physically ni igire physically no igire cieho igire cieho ironeka weta kobo weta goithe kabere getagwo Shiku gake gaitwo Santel wewe na wana love na mutumia akwa ni akenyendete by the way ndamenya ona Njata TV tha ici hello etagwo cia etagwo babe bebo baby baby mwa ndagweithia muno thank you no geithia kana kauke muci tuko kagigia school thank you nerure Chantel na Shiku makurora ri mati mona gaithe mona goithe mboga gatia uri baba we maga daddy gutiri ndi nyoka mwana wa nyoka agifuata kigurumuki tokina maguru enyogo ndagataki tayo na mwana wa mburi ndagithi kwi ng'ombe uguo niguo andu mariganagirwo mwana waku akui uguo koragwo na nikyo wonaga nugu cikaraga ci comfortable ona itari nguo kana kaugetekera kunyitwo o wega gatari ki niko ucio ni wenyi na niwe na ithe aria ni wona ile mupako nugu by the way nikyo wonaga ngigeria gwibanga ndigakirwo ni nugu cingira tutigakira citigiraga ithingikera nerure kinyanya ri twambiririe na maundu maya ukoragwo gika hihi ni tukuona kundu gutiganite mohiki-ini moruracio-ini hihi ri o wera ri gutiri undu wera tari magerio maguo hihi ni mathina mariku ucemanagia namo riria uragithungutha na kuu thiite mawira ni ngura wira ni competition na andu ingi makorwo me destiny killers ni ukubuja makonia ndu undu weka makonaga matigire ni wathira we makonaga on your flow wende gute wendi kutupa riu handa gariri ukorwo wihete hinya no kamenya ti gwetwo mwetirwo ni gwetwo wetirwo na weke yo kiuga ya kuheta giguteithia tike muteithie giguteithie kwa you must fight to the death as strong to survive because you are a starling kiu ni githongwa yes that's produce jokete atuku ni kwenda kuinuka wari tike giothe gitiratura diabetes iyo itagwo introduction kiojo ni kwambia ate challenges machine mathina mayogeragera na you must nikiora hanini no nginya ugerere challenge ni you must pass through challenges ugere challenge ni nigetha ukamirike na challenge ciambagia wathi thukuru yetagwo natharĩ tondu kwambagia guchallenge gukoma kuria irio werwo guthie kioro no nginya uge challenge ciambagia kuu nigetha woneke kana urakoma ugithie kioro kaiga excuse me teacher me I go out mwarimu akona ni urakoma no angiona kirathi wacomoka uthiite ni arona nduri ura nyita kuri uri nduri ura nyita kuri uri yes uni wega kamenya gatiri where I am de hani deku haha pati gwika atia haha pati kudiru no atia to maita magire jamana gina ndu destiny kira na destiny kira ndu ngiri newe tondu ukagoritwo ni hinya agoritwo ni hinya gwa charity akiromo agwira kiundu kigituma uri onita akuria wikiraga uguo niki uri ga wikira mutheru niki roho wa Ngai agatonya uri mukagia sensor ida ukamenya o ni gutumwo
to andu ndari nyirira na andu anyiri mugeithike muno andu megwitwo ari mundu wothe ndirerire nitugucemania ngai akurathime muno no geithike muno atumia thoko kuri ubwo gwethe stage mukawa we hau wetagwo choma mugeithike muno geithika yoguo hau ni ndariaga mugeithike sana ngai amurathime muno ni ndirameraga atiriri ni ndirameraga shaitani nderaga ni gutumana atumanaga na tumaga andu na taxis ya saitani ni andu no ni ukio ni na hindi rio kire kugeria Jesu ndokire ari we akomborire mugithi wa kugera ene hoya utafataraga reri nyoka rure na muturire my dear ni farada yo na no nginya ogere challenge na ni cio stage hindi gukora kia mwabato wona to gutura wabataga urikani weterere ucio no guo muikuruko niguo oyo kia batonge ikuruke kugo you must okoro wetereire challenge ni getha utwike winner tondu nginya kihiko-ini no challenge guti andu atari challenge nginya guku guo no andu magithie no challenge everywhere is a challenge. Is a challenge. Yeah. Na runo twende kumenya atiriri wewe takinyanya gucemania na mathina macio mothe gucemanagia na mori na ni uhota hakuma cope hiyo uhotaga atia kada niki wekaga nigetha ukahota gukorwo na umiriru ate o muthenya ukiuma gwaku ni uragwa nie kinyanya ni nguthie nyire nie kinyanya nguthie thoko niki uruta hinya cio ku hinya cio umana kwe ngai na ke ngai agagutumira mafans maria me maku to tha icio no ngirumana ni andu magikunyitha guoko ni ureka wega ni gutire mundu tari mafans make riu ri by the way ndagike mwe itareke tobe tugeithie mafans maria mafans alimikeni sana mafans mo thana magiko makeni fall I let you nyabere na ithaa waka jinjenga wa mboga ni njukwa sawe TV ni thengio muno geithika muno njenga wa mboga ni ndiramenya wi kuri uguo utweteire muno geithia awakarothe na no ndiroka na ifaso umuthi by the way geithia andu othe na ifasa mundu wothe fans yakwa mundu unyendete na ni ukuririe mami na papa githikai ona ni fans yakwa muno ona muthe nyina kinyanya na ithe wa kinyanya meko mami ni follow muthe ni follow afu ataka YouTube na riu ri meko utwerie meko tondu wetagwo atia na njata aba utwerie meko mukuru ri muthe emugunda wetagwo na ikuru gitangwanyi wetagwo njeru ni kwari magabebe nake mukuru haha wetagwo kimende ni matiganite kidogo ni undu wa mugunda tugaikaria uguo at least magikaria na twana tungiri agagitigwo na tuo papa agithii guturemira kidogo na riu kinyanya ni guo githukumire ri mani gikuo gikiria gikora kangi ngwira kaba nguo itaruke na ndugatwaikirwo ni hakiri kuisha maneno shokera uguo ringi kaba nguo itaruke to no itumwo no ndukana tarukirwo ni hakiri kuisha maneno afu kinyanya ri no twende ukorwo gitwira atiriri hihi muthenya waku wambagiriria atia ati wokera uguo kinyanya ri ukoragwo gika atia muthenya wakwa ndaigwa ni ndamakwa list ya mari muoyo nyambaga kuhoya ngai thengio ni kundirikana turutonie gukiraga ana majigwira tha wanjara hura ani kurenge makehuruka nie wajika list ya mari muoyo ndahoya muthenya uyu utuke muthenya mwega wa kirathimo na ngai undumire aria mangoni ngai ujererie customer undehere customer amen toa kazi choma niletee customer amina na jererie destiny killers adugani na destiny helper kabisa wewe kinyanya hallelujah godie kiru tako jetie no muhothi na ndo makenetio ni wei aye tutieti dakika ithano tamaki hiyo ngiro gatirire good morning say hi to that friend of mine nampenda sana wanafanya ni fry kinyanya you make me smile you are smart thank you ate smart thank you quickly watching the show from Kiambu pray oui play for me back again by Moji Shorty baba ushetia Shorty baba Liberatia kinyanya yako sawa na make fun sana good morning say hi that ha ushentwa thoma ui geithiria kinyanya muno ni Kate kuma Kirinyaga gaido nire kinyanya woko gwito P1 ya makutano ndeciragie ni miji gicoka ngimenya ui kubenekerea agaragati naitwa Triza Njeri kutoka Maimahio hiyo show ya kinyanya iko juu sana thank you so much I'm watching wow the show is nice do you when show mwena show so ila si mwana uyu uri
Nĩ ti nyingĩ cio. Aya, wena kĩrĩa? Ndĩna so inya. Thimũ nĩ iPhone. Thimũ nĩ iPhone. Yeah. Neno nĩ no nginya ũkĩminde. Mondora. Haha he mũtumia etagwo Mama Jane. Kuma kũrĩa Nyĩrĩ. Anjĩra nĩ ndeka wega nĩ kũhingia kĩrĩko na Ngai arathime Njata TV. Amen. Haha he mũndũ wĩtagwo Mwĩri. Mwĩri nake aranjĩra atũrore kũrĩa Kĩbende agagĩtwĩra nĩ arakenio nĩ ithuĩ mũno. Thengio mũno mũndũ ũgwĩtwo Mwĩri. Haha hena ũngĩ rĩ kũrĩa Maĩ Mahiũ aretwo kaĩ etĩte Mũcina wa tata ti Mũcina wa tata nĩ Mũcina wa Mbũrũ. Mũcina wa Mbũrũ reke geithie kĩreke tũkinyie haha ũguo tondũ tikĩti dakika cigana ndagĩka inya ate good morning ni Magi kutoka Kirinyaga Mwea salimia Kinyanya sana. Hey Kinyanya ukam Nakuru. Hi I'm watching from Naivasha Kinyanya na kungoja sana. Good morning ni Magi kutoka Kirinyaga Mwea salimia Kinyanya de. Hey Kinyanya ukam Nakuru lakini hiyo design iko fiti sana. Tumeshukuru sana tuna Kinyanya kuma Kimende ati ni urerorera message nĩ nyingĩ atondũ tũtikũrĩkia no nginya tũkorwo tũkĩina haha no nginya twetherereke kidogo na rĩu rĩ kiuge kaũndũ gaku ka mũico Kinyanya nĩgetha tũgetha mũthenya ũngĩ tũkĩoha hana nĩ kamera rĩu rĩ kaũndũ ka mũico rĩ mũndũ wĩna kĩheo gĩake ekĩrĩre mũno akorwo wĩna mwana ũrathoma cukuru nena ũkamũragia ena kĩthĩinĩ wake tondũ kĩu nĩkĩo gĩkamũteithia gĩthomo nĩ gĩa kũmwĩmbaimbia akamenya Gĩthũngũ amenya mathabu amenya gwĩtia amenya kwaria na Mũthũngũ no nũragia mũndũ atĩrĩ what is your talent na ndĩkĩrĩre na kuga atungatĩrĩ rĩothe makoretwo makĩrũgama na ithuĩ nĩ ũndũ wa iheo ici Ngai amũrathime mũno mũndũ gwĩtwo Bishop John Loa na pastor wa Bishop wa kũrĩa Kayore Karua nĩ ngwendete mũno harĩ ũguo kanitha tũthiaga thengio mũno na pastor wĩ Naikuru nĩ ingĩ mũno atungatĩri na ina harĩ cukuru ũguo Naikuru mũgeithĩke mũno na ũgeithĩre mũndũ gwĩtwo Mirimak Mirimak twathomaga nake na andũ megũtwo JJ na Risababu na nĩ ingĩ mũno message mane nyingĩ salimia Kinyanya ako sawa ni Njoro from Kahawa West ate sasa Kinyanya ako top hiyo kushake kichwa ina mada juu big up Kinyanya de mumerera wadu thank you so much watching from where Jose kutoka 44 kwa juu sana ate Kinyanya ate ke shock tukurie hiyo dina nyita hi how are you salimia huyo Kinyanya ni Wanjiro kuma Kisumu Wanjiro kuma Kisumu Kinyanya rĩ ndagĩka ithirire twambe tũkĩre ũkĩheana namba yaku ya thimũ mũthikĩrĩria nĩ 0724 518 845 njokere rĩngĩ 0724 518 845 namba ndamũhe yake nĩ nduĩkaga MC nĩ nduĩkaga mũhunjia nĩ nduĩkaga ũndũ wothe ũngĩenda no ngĩra nginya tũhoe twetateini igongona rĩkorwo rĩcete no ũhũrĩre thĩinĩ wa namba ĩyo na rĩu Kinyanya rĩrĩa ũkorwo ũgĩtũhutĩrĩria Kinyanya rwĩmbo rwa Kinyanya nĩrĩo tũkũrĩkia na tũkĩrĩkia rĩ nake mũndũ wĩtwo Njenga kuma mwena ũrĩa ũngĩ rĩ akorwo agĩtũkĩrĩra rwĩmbo tũgũthũngĩthĩrwo haha na tũrĩ bata mũnjeterere na rĩu reke ngorwo tũkĩrĩkia show ĩno ĩtagwo show ya rũcinĩ rwega rũcinĩ rwega tũrakĩona harĩa na ningĩ ĩtagwo wahu njĩtagwo wa Karĩithi na ngacokia ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ kuma rĩrĩa show yambĩrĩirie na rĩu nĩ hĩndĩ tũrarĩkia tũna mũndũ gwĩtwo Kinyanya ndĩ na nĩ tũkwetha mũthenya ũngĩ nakĩo haha twende kazi Kinyanya hutia tũthiĩ Kuina ndĩna nĩ ũndũ wa mbeũ njĩthĩ rĩtuĩkĩte ya gũkũra ĩrĩa ya ruruma ti ciothe ikinyagia mũndũ kũrĩa arathiĩ gĩkĩ Kinyanya gĩakua kwa maĩ nĩ gĩtũmĩte andũ aingĩ moranwo na Ngai nĩ gĩtũmĩte andũ aingĩ macokio kwa huko kũrĩa no kwaga thuti ya gĩkĩ Kinyanya na kũrĩ ũkũithwo ithagu-inĩ rĩa mũhonokia gĩkĩ Kinyanya gĩakua ngoma nĩ gĩtũmĩte andũ aingĩ moranwo na Ngai nĩ gĩtũmĩte andũ aingĩ macokio kwa huko kũrĩa no kwaga thuti ya gĩkĩ Kinyanya